Munini wa President Dagĩtarĩ William Ruto athiĩte na mbere na kĩhunjio gĩake gĩa kũiganania ũkũria wa ũtonga gatagatĩ-inĩ ka Kenya othe, rita rĩrĩ agĩgĩtambia kũrĩ MC a gĩtarũ gĩa gatagatĩ arĩa mamũcereire mũciĩ-inĩ wake mwena wa Karen. Some of the problems we have in Kenya are because there are leaders who do not want everybody to get something. They believe in the philosophy of win-lose. Ruto na batoni yake maugĩte atĩ ndereti ya kũiganania ũkũria wa ũtonga ĩraguoyohia andũ amwe tondũ marona ta ĩgũthingithia icoka ciao cia ũteti, na nĩkĩo marongereire kĩo kĩa hinya wao wothe kũrĩ ndereti ya gũcenjia watho, ũndũ ũrĩa Ruto arauga ndũrĩ na kĩhonia kĩa mathĩna ma Mũkenya. Conversation should not be about changing the constitution to share power and to create positions. The conversation should be about how to create policy, how to have programs of empowerment that creates enterprise, creates jobs, and puts money in people's pockets. Mũcemanio-inĩ ũyũ, gĩtarũ gĩa gatagatĩ no kĩrĩtwo gĩtikagwe magerio-inĩ ma kũgayũkana. Hii debate ya Mount Kenya East and West ni watu ya deep state wanataka kugawa sisi. I hope you are aware. Because I saw the people of Meru na Embu walikuwa wameanza kulete msukasuko at sisi East. It is a scheme to divide the mountain. You have seen Meru, Tharaka, Nakuru. Na ndio mara tulisema, Your Excellency, it is good for me as Mbae from Kabazi, Subukia, Nakuru to be with you. But it is better if we are all of us 11 in one place. It is more powerful. Rĩrĩ arĩa manyitaga Ruto mbaru maroneka ta medurumeni-inĩ ya honge itiganĩte cia ũthuthuria, amwe ta mũmbunge wa Mathĩra akĩhingĩrwo akaunti ciake cia bengi, akĩrorwo kana ũtonga wake wa ciringi birioni 12 nĩ magetha ma ungumania. Arũmĩrĩri a Ruto maugĩte atĩ matikũguoyohio kana menyenyie mũrũgamo wao wa kũmũnyita mbaru. Don't sell us fear. Don't sell us blackmail. We have no business with it, and there is no market for it, because Kenya and Kenyans know what is best for them. Your Excellency, sisi tuko nyuma yako, and I know and I want to send you to those ambao wanasema waliambiwa walishtuliwa. Hawajashtuliwa. Some of us tumefungiwa account, mnabaki hata bila chakula. Serikali lazima sisi tuiunde. Unajua kuna wengi wamekuwa, Your Excellency, they are not sure. I am very shocked that politicians are not reading the sign of the times properly. Wakati hiyo Mary inaitwa Titanic inaenda kusink, kuna mtu tunakwanga hapo tunapiga ngita. Ngoma. Badala tupotee tunaendelea kuimba ngita. Sasa ina sink ni ngoma tu tunaimba. Sasa utakuwa utatumizisha Titanic ama upotee? Utapotea ama utasink? Tusiogope, hata wale tulitolewa committees, tusiogope. Sisi tuko ndani kabisa. Munini wa president yerĩte batoni yake atĩ nĩehotorete gwĩtungumania na njĩra ciothe gũtigĩrĩra atĩ nĩwe ũgathondeka thirikari ya mwaka twerekeire, na arenda mũteithĩrĩrie gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ nĩguo mahote kwarĩra mĩbango ĩrĩa metĩkĩtie gũkũria bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Saida, rĩrĩ rĩa mũrema, ĩrĩ matana no